Yokia geithi murero wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri utuko wa umuthi ni mahinda mangi mega maria tukunyitanira nawe thiini wa mutamburuko wa Mohoro. Gikuyu ugaga murogi tiwe murogori. Murogi ni mundu uria wikaga maundu moru, nake murogori ni kugeria kuhonia mauma mekitwo moru. Mundu angiguhitiria ndungicoka kuthie kuri we kumuhoya kirira. Oguo noguo ungikondu uhitane ndwagire gukaucokera. Reke tuone mamwe ma maria tukuhaririirie. We cannot continue to bury our heads in the sand that we are exercising rights of demonstration when we are actually causing anarchy. Mutongoria wa bũrũri Dagitari William Ruto kuga thirikari ndĩgwĩtĩkĩria ngwatanĩro ya Azimio kũhũthĩra wĩyathi ũrĩa ũheanĩtwo nĩ gatiba gũtabania mĩrũrũngano ya gũthũkangia indo cia mũingĩ, akiuga wĩyathi ũyũ nĩ ũrĩ ikĩro ciaguo. Mutongoria wa Azimio Raila Odinga kuga mĩrũrũngano ya kiumia gĩũkĩte no ĩgathiĩ na mbere ona thengia wa mĩkana kuma kũrĩ mwena wa thirikari. Anakere kuma itora rĩa Kĩhiũ mwĩrĩ gũtigwo na nguraro njũru thutha wa kĩrĩa kĩrĩkanĩte nĩ kũringwo mararingirwo nĩ ngari ya rangĩri ya kambuni ya Del Monte magĩtuĩra ng'ombe mahuti barabara-inĩ ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie mũgũnda-inĩ ũyũ. Na nyitanĩra na gĩtaũ wa Wanjikũ agĩkũrehera riboti ya mwanya ya Margaret Njeri ũrĩa ũkoretwo agĩtungata nyoka kwa ihinda rĩa mĩaka 16. Origi mwirori mwendenga kunyita ugeni guku ni gwa Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani mwathani na njira ciĩko ni wa gaki wa muthoni. Na tukiambĩrĩria ni ati mutongoria wa bũrũri Dagitari William Ruto ni ehĩtĩte ndegwĩtĩkĩria atongoria ngwatanĩro ya Azimio kwĩhitha na gĩcunjĩ kĩa gatiba ya bũrũri kĩrĩa kĩheanĩte wĩyathi wa gũtabania mĩrũrũngano gũcũnga mũhera gũtabania mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩra ũthũkangia wa indo o ũndũ ũmwe na ikuũ. Akĩaria kaunti-inĩ ya Homa Bay, president augĩte gatiba ya bũrũri no yohete thirikari wĩyathi wa kũgitĩra Akenya. Igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Mohoro rĩrehire hamwe atongoria nene thirikari-inĩ. Matongoretio nĩ mũtongoria wa bũrũri Dagitari William Ruto ũrĩa gwa itĩna rĩngĩ acokire gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza kuma gũthurwo gwake ta mũtongoria wa bũrũri. Na gwa thikũ ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio, president nĩonekire kũrutĩra mũkana atongoria ngwatanĩro ya Azimio kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa makoretwo magĩtabania bũrũri-inĩ, kũrĩa ũmũthĩ ahinyĩrĩirie atĩ ndekũmetĩkĩria rĩngĩ kũhũthĩra ũru wĩyathi ũrĩa ũheanĩtwo nĩ gatiba ya bũrũri wĩgiĩ gũtabania mĩrũrũngano. Mimi kama rais haiwezekani ya kwamba ati tutumie maandamano ambayo iko kwa katiba kuharibu mali, kuharibu biashara, kulete mahafa, kusababisha hasara katika taifa letu la Kenya, ati kwa sababu tunataka mtu mmoja, wawili, watano, kikundi kimoja iweze kuendesha mambo yao ya siasa. Siasa inaendeshwa na sera. Siasa haiendeshi na maandamano. Mĩario nĩ ya mũtongoria wa bũrũri ũkĩte o rĩrĩ mũmbunge wa mbere ya rũgongo Geoffrey kwendekithĩtie mũtaratara wa watho wa kũramata ũtabania wa mĩrũrũngano bũrũri-inĩ. Rĩrĩ president ahinyĩrĩirie atĩ gatiba ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtie ũtabania wa mĩrũrũngano no yohete thirikari hinya wa gũthaitĩra indo cia mũingĩ na mĩoyo yao. We cannot continue to bury our heads in the sand that we are exercising rights of demonstration when we are actually causing anarchy, mayhem, and destroying our country. That is not going to happen merely because we are hiding behind certain provisions of the Constitution. The same Constitution mandates government to protect lives, property, interests of all other Kenyans. Muthenya wa ira ngwatanĩro ya Azimio ĩranĩrĩire rĩtabanagia mĩrũrũngano yao thikũ ithatũ o kiumia kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte, ũndũ ũrĩa thirikari ĩthiĩte na mbere kwĩrũma na kũhinyĩrĩria atĩ ndĩgetĩkĩrie mĩrũrũngano ĩngĩ ĩhanĩke ta ũrĩa kwahanĩkire kiumia-inĩ gĩkĩ. I want to assure the people of Kenya that there will be no violence
There will be no obstruction of businesses, and there will be no loss of life and destruction of property on Wednesday, on Thursday, on Friday, or any other day. We will mobilize every resource to protect the property, the lives, the interests of every Kenyan as we go forward. Atongoria angĩ mauma igongona-inĩ rĩrĩ nĩ matũgĩririe president nĩ kwamũra Mohoro thirikari-inĩ akiona thengia wa gũkorwo umĩte ĩmwe ya kaunti iria itamũikĩirie kura. Ũndũ ũrĩa president ateteire akiuga thirikari yake nĩ ĩharĩirie gũtungatĩra Akenya othe hatarĩ na mũthutũkanio wa njĩra yothe. This guy is calm, cool and collected. Hana kiburi, hana maringo, hana uchochezi, and he has redefined the office of the PS Interior. He has brought sobriety. He has brought honor and dignity to that office. We are going to develop this country as one. And I want the people of Nyanza, munisikie vizuri. Sio kama tunaelewana. Tuko pamoja? Nataka watu wa Nyanza mjue ya kwamba tutawafanyia kazi. Hii serikali ni serikali yenu na tutafanya kazi Kenya mzima. Ngirivotera Kameme TV jitago Mohoro wagunya. O kahinda-inĩ kau mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga nĩ akuruhanĩtie President Ndagĩtarĩ William Ruto na gũcokia gĩkundi gĩa maabitha a borithi arĩa muoroto nĩ kũnyamaria atongoria a ngwatanĩro ĩno. Odinga kũgerera ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro augĩte gĩkundi gĩkĩ kĩretwo Operation Support Unit na gĩtanyĩtwo gũtigĩrĩra mĩrũrũngano ndĩnahanĩka ta ũrĩa Mohoro wa Ndung'u aratarĩria. Abunge ya kiama kia ODM matongoretio ni mũtongoria wa arĩa anini bunge-inĩ ya kĩbũrũri Opiyo Wandayi marutĩire thirikari ya President William Ruto mũkana wa kwagagia atongoria a Azimio othe na mũgambo ũmwe magĩkũmithia mĩario ya President William Ruto mũthenya wa ira atĩ nĩ ekũhukia kaimana ũteti wa Raila Odinga. Atongoria aya maugĩte mĩario ĩno ndĩbatiĩ amu Raila akoretwo agĩtetera mũingĩ ũgũithĩrio ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Whether we have demonstrations or not, by Kenyans demonstrating, they are simply exercising their constitutional right. And this they will do next week on Wednesday, on Thursday, on Friday, and even beyond. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩtũmĩirwo nyũmba cia mohoro, Raila augĩte mĩario ya President Ruto mũthenya wa ira atĩ arĩ na mũbango wa kũhukia ũteti wa Raila na President wa kana Uhuru Kenyatta. Nĩ kĩonereria kĩiganu atĩ kũrĩ na mũbango kũgerera ngero ĩrĩa augĩte ĩtanyĩtwo gũkinyanĩrio nĩ gĩkundi kĩa mbũtũ iria iramũkĩra mwerekera kũgerera ũtongoria wa borithi. Na mimi nataka nimwambie rafiki yangu Uhuru, hata wewe wachana na huyu mzee. Wacha kumpatia pesa ya kununua watu wa Mungiki wachome Nairobi. Wewe umekuwa rais, wewe kuwa muungwana. Tulikuunga mkono wakati ulikuwa rais wetu. Wewe wachana, uliunga mtu kitendawili mkono tukamwangusha, wachana na yeye, na usipowachana na yeye hata wewe tutakusafirisha na huyo kitendawili wako. Ukisema ya kwamba watasafirisha Raila na Ruto Uhuru, unamaanisha nini? Una mbinu gani? Una nia gani? Lazima niwakumbushe ya kwamba wewe hauna nguvu. Raila athiĩte na mbere kuga hau kabere ateti arĩa marũire democracy nĩ matũngirio marũrũ kĩhĩri ĩndĩ ona thengia ya kũhingũrĩrwo thitango na kũnyamario nĩ thirikari ya kũigio terwo matigana gũkua ngoro mbara ĩrĩa Odinga augĩte ndegũtigithĩria gũtongoria. And all you have to do is to correct the economic problems in the country, not to threaten leaders. Athiĩte na mbere kuga njũragano iria rĩu ikinyĩirie a Kenya 18 mũthenya wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ciakinyanĩirio nĩ gĩkundi gĩkĩ na muoroto wa gwĩkĩra arũrũngani guoya na akauga mĩrũrũngano ya kiumia gĩũkĩte ya thikũ ithatũ gatatũ kana na gatano ndĩratĩra. Ribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mohoro wa Ndung'u. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ orĩtie Akenya matigetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ ateti gũtumũra ngahĩha na njũkanĩrĩro na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ kana gĩũteti. Agĩkũmithia ngahĩha iria ciatumũkire taũni-inĩ ya Sondu ĩrĩa ĩrĩ mũhaka-inĩ wa kaunti cia Kisumu na Kericho. Kindiki augĩte ngũĩ iria cionekanire taũni-inĩ ĩyo nĩ kũbangwo ciabangĩtwo, rĩu akĩũria Akenya metĩkĩre gũthingata watho gũtuithania ndũgamano iria ingĩyumĩria.
Wagaeha cia kĩndũrĩrĩ gũtumũka taũni-inĩ ya Sondu ĩrĩa ĩrĩ mũhaka-inĩ wa kaunti cia Kisumu na Kericho na gũcũngĩra ikuũ cia andũ 5 gũkũ andũ angĩ 10 magĩtigwo makĩhonia nguraro njũru cia kũrathwo na mĩguĩ. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki nĩ akũmithĩtie arĩa marabangĩte njũkanĩrĩro icio. Wale ambao walifanya unyama hapa ambao umefanya tupoteze maisha na kuumiza wenzetu na uharibifu wa mali, sio kwa sababu ya mipaka, sio kwa sababu ya tofauti ambazo tumekuwa nazo hapa, maneno ya mipaka, ni kwa sababu ni wahalifu. Akiaria thutha wa gũcemania na anene ya honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ici cierĩ hamwe na atabania mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley na Nyanza, Kindiki nĩorĩtie ya Kenya mathingate ũrũmwe na ũiguano gũkũ agĩkũmithia atongoria a gĩũteti arĩa maracogera mũingĩ ũkanĩrĩre. Hatutakubali mtu yoyote kujisingizia mambo ya siasa, mambo ya mipaka, kuumiza watu wengine na kuhatarisha usalama wa nchi. Kindiki rĩu nĩeranĩire wĩrutĩri wake na thirikari gũtongoria mĩhang'o ya gwetha thayũ na kũiguithania ndũrĩrĩ iria irĩ na ngucanio nĩguo gwĩthema wĩitangi wa thakame, akiuga mbara ndĩrĩ mũndũ ĩgunaga. Oho Kindiki nĩorĩtie maabitha a thirikari matungatĩre ya Kenya na njĩra ya kĩhoto na waragania na hatarĩ mũthutũkanio. Okaidini okau Kindiki nĩeranĩire thirikari nĩ gũthondeka icigo makĩria cia wathani wa matũra kaunti-inĩ ya Narok kũrĩa onakuo gũkoretwo na njũkanĩrĩro ta ici nĩguo gũkuhĩrĩria motungata ma thirikari kũrĩ mũingĩ. Sio Sondu peke yake, metokea pahali pengine. Jana nimetoka kule Transmara, mahali jamii mbili ambazo ni jamii moja, ni ukoo tu, ukoo huu na ukoo huu wa jamii moja wanaongea lugha moja. Kule Transmara wamepigana, wameuana, wamechomeana manyumba, wameharibu mali, wanajisingizia ni mambo ya mashamba. Akiaria ciĩgiĩ mĩrũrũngano ya Azimio ĩrĩa ĩtanyĩtwo kiumia gĩũkĩte, Kindiki augĩte thirikari nĩ ĩharĩrĩirie kũng'ethanĩra na arĩa makageria kũrũrũngana, akiuga mĩrũrũngano ĩyo nĩ mũgarũ na watho. Na mwĩroreri riboti ĩyo nĩyo tũkwamba gũthũmũra nayo, no ndũgathiĩ kũraya, nĩ ndĩracokereria na mangĩ maingĩ. Anake kuma itura rĩa Kĩhiũ mwĩrĩ Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a maramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ nene ya Thĩka thutha wa kĩrĩa kĩrĩkanĩte nĩ kũringwo mararingirwo nĩ ngari ya rangĩri ya kambuni ya wendia na ũkũria wa mananathi ya Del Monte magĩtuĩra ng'ombe mahuti. Dhahabu Microfinance Bank rĩu nĩ mokĩte na mũrurumo mũnene wa gũkwamũra wewe na bata wa mbeca. Aranĩria na Dhahabu Microfinance Bank ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0727 880880. Ningĩ no cera wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park, Kamakis Bypass, kũng'ethanĩra na mũkawa wa Green Spot. Dhahabu Microfinance Bank. Sherekea nasi mwezi huu. Channel bomba, sinema na vipindi vya kusisimua, burudani kamili kwa familia nzima. That's why I love this stuff. Sherekea nasi upate nafasi ya kushinda zawadi kila wiki kuanzia 55-inch TVs, fridge na pikipiki. Treat familia na ununue StarTimes decoder madukani kwetu na kwa uzaji wetu nchi nzima. Lipia subscription yako upate nafasi ya kushinda zawadi kemkem kwenye draw za kila wiki. It's the best. Kutoka kwa familia yetu hadi yako. Asante kwa kutukaribisha nyumbani kwenyu. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Beba chapa sasa na tatua tatu. Cheza na mbao tu, ushinde chapa bonus ya hadi $500,000. Kila unapocheza unajiongezea nafasi ya kubeba brand new tuk-tuk, pikipiki, car wash machine, posho mill machine na bidhaa zinginezo.
Nenda kwa M-Pesa, weka paybill number 150-150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1000. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni tupike. We, mimi naenda kwa dhahabu kuchukua loan ni bainduthi yangu. We! Nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. Manzi logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Pia sisi mama wa chama tunapewa loan na dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu, mikopo rahisi kwa kila mtu. Malipo ni nafuu Dhahabu Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. Mwirori mwende oringi kunyita ugeni tuthie na mbere na ni ati anakeri au kuru wa miaka 17 na 19 kuma itura-ini ria Kihio Mwiri mwena wa Gatanga kaunti-ini ya Murang'a mararigitwo nguraro thibitari-ini wa Thika level 5 iria matũngirio kiroko kia umuthi ni arangeri a kambuni ya mananathi ya Del Monte. Kurerikana na kiaya maguthirwo ni ngari ya arangeri ya kambuni ino hindi ria megutuagira ng'ombe mahuti barabara-ini ria twikaniirie mugunda-ini uyu wa kambuni ino. Riu aikari makiuga arangeri makoretwo makimanya maria kwa ihinda ona kumaturia na hahu ya ukuria na wendia wa mananathi ya Del Monte no ithiete na mbere na gukirirwo kumana na ciiko cia gutharikira kunyamaria o udumwe na kwagarara ihoto cia umundu. Giko keisha ikuhi ni kiria kihanikire kiroko kia umuthi kuria anake eri au ukuru wa miaka 17 na 19 kuma itura-ini ria Kihio Mwiri mahithukiirwo ni arangeri ya kambuni ino aria kurerikana maguthire na ngari hindi ria mauma mihango-ini ya gutwira ng'ombe mahuti barabara-ini iria twikaniirie mugunda-ini uyu. Kurerikana arangeri acio matinatigithiria indi no mathire na mbere na guthukangia nduthi ciao na gucoka kumatiganiria merigitwo. Kuma na enge yuma thutha na kuma na enge yuma mbere riu ithu tuma hau gatagati-ini ni ndemera mwena nake Brian emera mwena uyu ungi uyu mundu agutwire thutha ahingũrĩrwo mũrango nĩ ndereba agũthwo hakũgũrũ nayo ngari yahiũrio nake Brian okagũthĩte ngari ingĩra rungu rwa ngari. Makiaria na andĩki a mohoro anake aya maugĩte mauma gatagati-inĩ ka anake angĩ erĩ arĩa mahotire gwĩthara hĩndĩ ya tharĩkĩra ĩno. Nĩ gũkĩra kũgeri kũrurumia nduthi ndona nduthi nĩ thũku ndĩngĩũra ndora magũrũ to no nginya no makũndeng'eragia asa ti mananathi no tugutuagira hakuhi na mugunda ucio. Kurerikana arangeri aya nio macokire gutwara area ya thibitari-ini wa Thika level 5 kuria marathie na mbere na kwamukira urigitani kumana na nguraro cia uthio maguru hamwe na kuna mbaru. Tukapata kuna gari ilikuwa imetufuata nyuma, kuja kutokea kwa lami tukapata moja, tukarudi hivi katuungia. Sasa tukipita kando sana ndio tugonga hivyo tukaanguka. Tugonga si tukaanguka mbele, mimi niko na mgeni. Sisi tulianguka mbele alafu tena sasa ndio akagonga hawa tena. Mimi ni mguu na kichwa na kiuno huko kiasi. Sasa alikuja kwa ametupitia juu. Hata mimi nilikuwa natolewa chini ya gari. Hakutushika na kitu. Family ya aya eri ni mamenereirie giko giki makiuga
rĩrĩ tirita rĩa mbere na makoretwo makinyamario mahinda kwa mahinda. Mimi nasikitika sana na hii kampuni ya Telemondi. Kwa nini wanaua watoto? Mtoto anatoka kujitafutia, to make it worse, I'm a single mother. Sina kazi, watoto wangu hiyo pikipiki ndio inawalisha. Tuulia watoto, mmeua wengi. Aikari aya nĩ maugĩte ihinda nĩ ikinyu rĩu arangĩri aya matacukirio ikinya rĩa kĩwatho kuona ici nĩ ciĩko cia kwagarara ihoto cia ũmũndũ. Njĩrirwo ndikarie atĩ nĩ road accident, na niĩ ndatuĩria wega tondũ nĩ ndĩyoneire nginya maitho harĩa mekũringĩirwo. Diuma road accident mekũringĩirwo mũgũnda thĩinĩ. Ni kitu wamezoea, si mara ya kwanza ama ya pili. Hadi mimi juzi unaona alama ndio hii, kupona ndio napona. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde komanda wa borithi sub county ya Gatanga Patrick Nyanga nĩ ugĩte nĩ mekũnyitanĩra na kambuni ya Del Monte nĩguo kwambĩka ũthuthuria makĩria. Remember there was an accident within Del Monte farm involving a motorbike and Nagari at security at Del Monte. So the circumstances patikana kwa shamba, that's what we are trying to understand. And investigations are ongoing. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya wendia wa macani KTDA David Ishoho nĩaugĩte ndekũnyegenyũka gĩtĩ-inĩ kĩrĩa athukĩirwo nĩ arĩmi, akĩhĩta kwaga kũguoyohio nĩ andũ arĩa augĩte makoretwo magĩbanga njama cia kũiya mbeca cia arĩmi. Ishoho ũrĩa ũreganĩte na mũhuhu atĩ nĩatigĩte wĩra, arauga mathĩna make mambĩrĩirie kũrũmĩrĩra kĩgomano kĩrĩa gĩtĩtio kĩricũ kĩa macani. Nĩ mĩaka ĩrĩ kuma David Ishoho kũiyũkio rũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa ũkũria wa macani rwa KTDA itĩna-inĩ rĩrĩa akoretwo akĩrehe mogarũrũku ngũrani ma kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ. Kũrũmĩrĩra mogarũrũku ngũrani, arĩmi makoretwo makiamũkĩra marĩhi marĩ igũrũ makĩria ma bonathi kuma birioni 44 mwaka-inĩ wa 2021 nginyagia birioni 66 mwaka-inĩ mũthiru, na mwaka-inĩ ũyũ arĩmi merĩgĩrĩirwo kwamũkĩra makĩria ma ciringi 10 harĩ o kiro ya macani, mbeca iria ciĩrĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere na kuongerereka. Idiona kũrĩ na ũgacĩru mũnene sekta-inĩ ĩno, ndũgamano ya ũtongoria wa rũhonge rwa KTDA ya gũtobereria umithio ũrĩa ũkoretwo ũkĩoneka ũrĩmi-inĩ wa macani. Kuma ndaingĩrio wabici nĩ ngoretwo na ihuganio cia security na kĩ, no njugaga o ta ũrĩa Jothubu arutire wĩra wake thĩinĩ wa Bible. Ona kwĩmbara na kũrĩa kũrĩ tũtigwĩtigĩra. Ngucanio cia ũtongoria rũhonge-inĩ rũna rũrĩa rũramataga mabirioni ma mbeca cia mũrĩmi ĩrĩkanĩte kwambĩrĩria thikũ nini tu thutha wa kũrĩkĩrĩra gwa kĩgomano kĩrĩa kĩraharĩrĩirio mwena wa Kĩricũ na kĩrĩa kĩrakinyanĩirie kũrehe mogarũrũku makĩria ma kũguna mũrĩmi. Kũringana na Ishoho, thutha wa kĩgomano kĩu arũgamĩrĩria bodi ya rũhonge rũrũ macokire gwĩtwo wabici-inĩ ya mũtongoria mũkũrĩkanu thirikari-inĩ kũrĩa mathing'ĩrĩirio kũmweheria ta mũrũgamĩrĩri mũnene, kwaga ũguo bodi ya KTDA yothe bunjwo na kũmbwo werũ. Directors tiga erĩ acio angĩ othe nĩ metirwo handũ magĩkĩheo mũcere, makĩheo ndeto nyingĩ, no ndĩramerirwo mũnene nĩ kuga nĩ mekwenda kweheria mũikarĩri gĩtĩ wa gĩtĩ kĩa macani. Thutha wa ũguo Ishoho acokire kũgĩa na mũcemanio na bodi ĩno ĩrĩa augĩte nĩ yaremirwo nĩ gũtengemania itũmi ciothe cia kũmweheria gĩtĩ-inĩ, akĩhinyĩrĩria gũkungio ũteti kwa rũhonge rũrũ kwaya gũthingithia ũrĩmi na wendia wa macani. Kweheria mũikarĩri wa gĩtĩ wa ciamani wa gĩtĩ kĩa KTDA nĩguo gũbatara makĩria kũrĩa mũcere na gũikara thĩ mũkoiga nĩguo gũthiĩ na njĩra ĩyo. Ishoho erũmĩte kĩniwe ndekũnyegenyũrwo ũtongoria-inĩ, akiuga we athurirwo nĩ arĩmi guothe bũrũri-inĩ na kweherio gwake wabici-inĩ no kumanire na mendekithia ma arĩmi arĩa augĩte merekeire gũtũgũgio na mbeca ciao kwambĩrĩria kũhũthĩrwo ũru. Tũrorire mũrĩmi nĩ tũkũmũhe ndeto ĩno nĩgetha tũcoke kwĩ mũrĩmi tũmũrie okorwo nĩ tũkũruta atongoria aitũ twĩke mũcemanio tũtigetigĩra gwĩka gĩthurano ingĩ. Oho Ishoho nĩ areganĩte na mũhuhu wa ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũrĩmi na njĩra ya thabarĩ cia nanja gatagatĩ ka ma-directors, mĩario yake ĩkĩoneka arĩ mũgarũ na mũnini wa President Rigathĩ Gachagua ũrĩa wĩrĩgĩte kuga arũgamĩrĩria rũhonge rũrũ makoretwo magĩthiĩ mabũrũri-inĩ mangĩ o ũguo makĩhũthĩra mbeca cia mũrĩmi. Ndari riboti njuge niĩ nĩ ndĩ na riboti ya andũ arĩa matũraberete nja na nĩ njuga arĩa magũthiĩ. Directors arĩa mathiĩte nja nĩ
kuma mathiĩte director thabarĩ kuma 8 nginya 13 kahinda ka mĩeri 23. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u. O kahinda-inĩ o kau atongoria arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũrehe mogarũrũku marĩa merĩga gwĩkwo rũhonge-inĩ rwa macani kuma kaunti-inĩ cia Mount Kenya iria ikũragia macani rĩu nĩ mahoete gũtikaingĩrio ũteti rũhonge-inĩ rũrũ kuona nĩ hĩndĩ rũhonge rũrũ rwerekeire kwarahũka. Mũrũgamo wa atongoria ũkĩte o rĩrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa wendia wa macani KTDA David Ishoho ambĩtie kwagagio nĩ andũ arĩa marenda kũmũhagũra kuma ũtongoria-inĩ wa KTDA. Atongoria yarĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũrehe mogarũrũku sekta-inĩ ya macani macemanĩtie nĩguo kuonania kwaga kũiganĩra na kĩgagayo kĩrĩa gĩtũngĩtio mũikari gĩtĩ wa rũhonge rwa KTDA David Ishoho akĩhinyĩrĩria eherie ta mũikari gĩtĩ wa KTDA. Atongoria ya maugĩte wĩra wa Ishoho nĩ wambĩrĩirie kuonekana kuona ona thogora wa macani nĩ wambĩtie kwambatĩra. Ũrĩa ũngĩaria mathĩna ma arĩmi ti andũ arĩa twarutire kana andũ angĩ, nĩ mũndũ wĩtagwo Ishoho na nĩwe tũĩ na nĩwe twaiguithanĩirie. Anyiti itemi aya maracukĩra atongoria a bodi ya hau kabere ya KTDA gũkorwo ĩgĩkinyĩria mũnini wa president Rigathĩ Gachagua ndũmĩrĩri itarĩ nginyanĩru kũrĩa maramwĩhoya kwaga kũmathikĩrĩria amu rĩrĩa marĩ sekta-inĩ ĩno no rĩo yahotomire. Na itua rĩrĩa rĩatuirwo kũrĩa rĩa kuga atĩ directors irĩa akũrũ atĩ no macoke thĩinĩ wa bodi-inĩ. Ta reforms nĩ tũregete tono ithuĩ twamarutire kana tiguo arĩmi nĩ ithuĩ twamarutire. Na makĩrongoreria mũcemanio wa arĩmi a macani ũrĩa ũrekĩirwo kaunti-inĩ ya Kericho, anyiti itemi aya marauga mũcemanio ta ũcio ũngĩrakuruhanĩtie arũgamĩrĩri a macani kuma ithĩ-inĩ ciothe cia macani 74. Ingĩũria mũndũ gwĩtwo Rigathĩ na rais mathondeke mũgomano wa matinga 74 kĩharo gatagatĩ mũrĩmi okeitũrũre nĩ mũgũthũkĩrio thirikari ĩrĩ kuo rĩu nĩ andũ arĩa matenda bũrũri wa Kenya. Ona kũrĩ ũguo no magathĩre itemi rĩa thirikari harĩ kũmateithĩrĩria ũhoro wa bataraitha na gwetha thoko. Tũratũraga na mabengi, tũratũraga tũrĩagwo mbeca, tukaiguaga tũrĩhagwo ũũ tũgathi tũgakomba mbeca, no nĩ atuoneire green feather na green feather nĩyo ĩtũtũrĩtie rĩu ciana citũ itiraingatwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wainaina wa Kĩeri. Thutha wa tabarĩra ya kũgacĩrithia thoko ciothe kaunti-inĩ ĩyo gũkinyanĩrio nĩ thirikari ya kaunti, ũndũ ũrĩa ũmahete kũndũ kwega gwa gũtwarithĩria na mbere biacara ciao. Tabarĩra ĩno ĩrakuruhania gũthondekwo gwa barabara iria cingĩrĩte mathoko-inĩ hamwe na gwĩkĩrwo gwa cabros, makiuga rĩu hau kabere mararutagĩra biacara ciao ndoro-inĩ no rĩu marĩ na mwĩhoko maũndũ nĩ megũcenjia. Onjoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa thirikari ya kaunti gũthiĩ na mbere na mũbango wa kũgacĩrithia thoko ciothe 43, muoroto arĩ kũhe onjoria rĩera rĩega rĩa kwenderia indo ciao. Mũbango ũyũ ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta nyorosha barabara mashinani ũrakuruhania wĩkĩri wa maram barabara cia kũingĩra thoko-inĩ o ũndũ ũmwe na mahiga ma cabros. Mĩrĩnya wĩra nĩ mwonjoria thoko-inĩ ya Kagio na ugĩte hau kabere matirahotaga kũingĩra thoko-inĩ ĩno kumana na ndoro makĩria rĩrĩa kwĩna mbura na rĩmwe indo ciao ciracũngagĩrĩrio gũthũka. Tũrarĩ na thĩna mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa ndoro rĩrĩa mbura yaura, tondũ endia mĩarĩro arĩa maraga nyeni mokaga makara thĩ na kũrarĩ na matoro. Koguo nĩ kũrarĩ na mathĩna maingĩ mũno tondũ nyeni icio nocio tũrathiĩ kũrĩa na tũkona kwĩna thĩna. Mũikarĩri gĩtĩ wa thoko ya Wang'uru Charles Maina augĩte kũgacĩrithio gwa thoko ici nĩguo kũnyita itemi rĩnene gũteithĩrĩria arĩmi kũrehe magetha mao thoko-inĩ. Tũrarĩ nĩ twagĩa environment njega nĩ gũkorwo kinya aigithia na arĩhi ma mĩrigo matikorwo na thĩna, na kĩrĩa kĩna bata mũno revenue nĩ kũhota kuoeka na njĩra njega tondũ andũ nĩ marakinyaga handũ makauga matikũgata, no rĩu ndĩ na mani magũcoka kũgata nĩ gũkorwo thoko nĩ yathondekwo. Mwena-inĩ wake
Minista wa wonjoria na iganda Albert Munene Njeru augite guthondekwo gwa thoko ici niguo guteithĩrĩria harĩ gũkũra gwa kaunti ĩno kĩwonjoria amwe arĩmi marĩ na kũndũ gwa gũtwara magetha mao. Tũkũnyitanithia program ici nigetha thoko citũ ciothe twanjitie na gũkũ Kagio tuthiete wodire cinge kwina thoko ta ya Kiburu, kwina thoko ya Bariso, kwina thoko ya Kutus, kwina thoko ya Wanguru. Kuko thene tura involve nginya stakeholders arame kuginya ndo mathoko icio na kamete icio tugetekaniria na mugura tukubanga program na koguo aikari othe akirenyaga ni turamwacua ati kundu gwothe thoko cina thina ni tuguka na ni wega ni tondu gutukiriria ni tumaru mothe ni mekwagira. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wanjiku wa Batia. Na kurumirira riboti yo mwirori mwende njitikirie tuthumure ringi ndugathie kuraya tugicokereria rina riboti njega nguhaririirie. I'm confident that I'm going to get through this and I'm going to find my perfect match. Do I fall in love easily? Yes. Kijana mtanashati. Rangi imeweza, imepasha. Iko pale hali yake ama vipi? Drip on point, vibes on vibes. Basic energy cannot be for me. By the way, wanaume wote ucheat. Sasa at least cheat na heshima. Saseni, sana. Madam, niko na swali. Je, nikikupea hii pesa sahi, utaacha uchani wako? Hala? Kwani ni kesho? Eti ochapa. Wewe, madam, ni nini? Wewe relax. Nini mbaya na wewe? But you're my love. Mimi napenda pesa. Mbona upite hizi shida zote na unaweza jishindia 100,000 times your bet ndani ya Lotto Mega Draw. Paybill number 77700. Andika neno KTV kama account number. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2,000. This message has been approved by the BCLB. Mohoro maria maratukinyira ni ati mirurungano ni yumirite bururi-ini wothe tondu ng'ombe, mburi, thamaki na nguku ni irenda iheo kihoto giacio na njira ya gucokio haria ciagiriire thani-ini ciothe bururi-ini. Mirurungano iyo iretwo mirurungano ya gitoero yumirite tondu micii miingi thiini wa Kenya ni iraruga ngima muno igicokagiria ngatho mucamo mwega wa mutu wa Tupike Sifted Maize Meal. No korwo ni nie ukuragia ingiuga ni mukumenyera geria kuruga mutu uyu wina cama wa Tupike Sifted Maize Meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni Tupike. Nenda kuroraganie ngona tangariria nawe tigano hari tamenyete indo iria njega niriende tigano hari tamenyete indo iria njega niriende Iberia Kadijo Muriosubukia. Hakikisha njia salama ya kutuma pesa. Mwiroreri ni ndacokereria na tugithie na mbere ni ati thirikari ya kaunti ya Murang'a ni iruguritie mihango ya gwikira rami barabara cia mataoni-ini matiganite kaunti-ini yo rungu rwa tabarĩra ĩrĩa ĩretwo Smart City na ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũgacĩrithia mihango ya wonjoria mataoni-ini maya. Akiruguria tabarĩra ĩno taoni-ini ya Murang'a, Gavana Irungu Kang'ata augĩte mũbango ũyũ ni ũgũteithĩrĩria kũhingũra mataoni maya na njĩra nene. Ni mubango uria uratwarithio na mbere ni thirikari ya kaunti ya Murang'a
uria utanyitwo kuhe barabara cia matauni matiganite kaunti-ini no uthio mweru kuona nyingi cia barabara ikoretwo cienjekete na guthararia mihango ya wonjoria. Nikoretwo njuru muno kwa hinda iraihu muno na barabara ino niyo ikoretwo nyitithanitie tauni ya Maragwa na kundu gugwitwo Main Road, na koguo ni kuga ati barabara ino ithondeketwo ni kuga ati riu biacara cia Maragwa ni cikuhinguka. Akirukuria mubango uria uikaine ta Smart City tauni-ini ya Maragwa, gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata augite ari na muoroto wa kuhingura matauni macio makiria niguo kuhotithia wonjoria gutherema. Nikio twokie na program ino itagwo Smart City kuma ya kaunti cianjiriirie Murang'a riu ni yanjiriirie gwikirira aikari tauni rami thiini wa Murang'a. Kang'ata uria umuthi akuhinguraga barabara iria inyitithanitie tauni ya Maragwa na barabara nene ya kuma Murang'a guthie Keno na iria niyo munyiginyigi wa tauni ino. Augite ahuri biashara makoretwo na ihinda iritu kuingiria indo ciao tauni-ini ino no riu undu uyu ni ukumaninira menyamariku ino. Tukwenda kumupromise nitureishwa nituraminte infreno negera na mathina hapa na pale koguo tutikuma nitugukorwo na machinery ya gwika kindu gitagwo maintenance kugia na thina wigi tungihoya auga barabara ino yathondekwo na yekirwo rami tondu barabara ikoragwo ya borithi turenda matawa twikirwe matawa nigetha barabara ino igithakare guthakara. Mwena-ini wao aikari a tauni ino o undu umwe na mubunge wa gicigo giki Miri wa ithira wa Maua matinahitha gikeno kiao makiuga mitangiko ya ihinda iraya ni gukinya muthia. Ndijoketie ngatho ni undu wa county government ya Murang'a muno ni undu wa Kang'ata gututhondekera kabarabara gaka na maundu mangi maingi. Itukenete muno ni undu wa barabara ino tondu ithuĩ ta andu akuru tuthiaga tukihetaga ni undu wa nduthi na ngari tondu kabarabara gaka karaiganaga ruhi. Silas Mwangi ni umwe wa aria mari na mawathe akiuga riu giti giake gia gutindikwo gitigucoka kumuthumbura gutindika mugaru na uria hurari hau kabere. Ningenete muno ni barabara ino gwikirwo rami tondu ngari ya disabled irahituka guku ikaunikaga maguru. Nitukena muno ni thengiu muno ni gutwiciria muno na kunyitira andu a mawathe na gutuhengera kinya huru cia ici citu. Nitwari na thina muno tondu wa ngari yathuka maguru gutirona mundu gututeithia no tondu ni wakire Ngai akurathima na tuteithia uratuhengera uragia uwe gututeithia gutuhengera huru cia. Nitukenete muno gavana no nyitirira hau nyitirire turorera kinya thoko ici citu. Barabara ino niyo inyitithanitie tauni ya Maragwa na barabara nene iria yumite Murang'a guthie Keno. Aikari a Maragwa makiuga ni igukorwo ikihingura utonga wa Maragwa na kumibatithia ritwa na kumita Police Road. Wakiigwa kama huwa gunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru. Ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Thirikari nene kuhitukira ministry ya wonjoria wa mai-ini ni ithondekete mieke ya mawira kuri mbeu njithi thiini wa meri ngurani cia ukui wa mirigo o undu umwe na meri cia kiugendi. Iguru ria maya mothe iritu ni monekanite kuiyukia ritana ria thirikari kuona gukinyaniria na riu kuri na iritu atatu aria riu ni atwarithia a meri toria turataririo ni mwandiki witu mwena wa gicua-ini Ndegwa wa Gathungu. Kaunti-ini ya Mombatha turacemania na airitu aya atatu aria merutanirie hari kuhimbiria mawira ma meri-ini na thabari cia mai-ini. Harriet Ngoka ni umwe wa airitu aya agatutariria uria ekorire ruhonge-ini rwa thabari cia mai-ini na uria akoretwo akibebana na nyota ya gutuika mutwarithia wa meri. Jambo la kwanza ni uniform ndio linivutia kwenye hiyo kozi. La pili kabisa ni mshahara. Akaniambia ukifanya kwa email mshahara wake ni mzuri na pia utatembea na venye mimi napenda kutembea. Sasa nikafurahikia sana kufanya hii course. Uge uyu wa Harriet nota wa Lilian wa Rube uria uratuhithuriria mamwe ma moritu maria mang'ethanagira namo mari thabari-ini cia mai-ini kuona kaigi na kaigi thabari ici ni cia makiria ma mieri 5. Safari ya kukua mbali na familia ni kitu ambayo kwa mabaharia ni changamoto kubwa, lakini tunashukuru
Siku hizi kuna mtandao, kwa meli tuko na internet ambapo tulikuwa tunaweza kuwasiliana na familia zetu nyumbani. Watu kuamini, watu wana ile hawakuamini kwa kila jambo unalofanya, na lazima pia uonyeshe juhudi zako zaidi ya wale wanaume. Kwa hivyo kila saa lazima wewe outshine wale wanaume. Lilian agathie na mbere na gututariria uria thabari cia mai-ini imuhotithĩtie gucera mabũrũri-inĩ ngũrani o ũndũ ũmwe na gũcemania na andũ kuma ituri-inĩ ngũrani, na mũcara wa igũrũ arĩ mamwe ma maũndũ marĩa matũgĩrĩtie nyota yake wĩra-inĩ ũyũ. Kazi za baharini hatutozwi ushuru. Alafu tena unaweza kusafiri kwa miezi 7 katika meli ya CMS GM. Niliweza kusafiri katika nchi zaidi ya 10 iwepo Europe na Asia. Wagatatu ni Winnie Nyambu agatutariria uria mathomo ma utwarithia wa meri na thabari cia mai-ini magarurite muturire wake, akirahira matunda ma kugacira kwa andu aria anathomithia mathomo maya thukuru-ini wa Bandari Maritime Academy. Nikijoin walikuwa wanauliza, sasa kama wewe bado hujakanyaga meli unatuambia vipi tufanye hizi kazi za meli? But achievement yangu yenye naweza sema ni ile kuwaongelesha nikiwaambia kwa the future is bright and one day the wind will blow towards us. Ni kuwa sahizi kuna 3 deck cadets, actually ni female, wenye wanafanya kazi melini. So that is for me, hiyo ni achievement. Handu-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, ritwa rĩakwa ni Ndegwa wa Gathũngũ. Thengio muno Ndegwa wa Gathũngũ. Riboti ĩno ĩngĩ ndĩrakũnengereria mwĩroreri mwende, angĩkorwo nĩ ũrotaga ũmũthĩ ngũkũhoera ndũkarote. Nĩ ya mũirĩtu ũkoretwo akĩrĩithia nyoka kwa ihinda, na tũranyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Gĩtaũ wa Njikũ ũrĩa unanĩire njũng'wa na Margaret Njeri ũrĩa kwa ihinda rĩa mĩaka 16 akoretwo akĩramata nyamũ ya thĩ. Ĩno nĩ riboti ĩharĩrĩirio mũthenya wa rũciũ, nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra nyoka thĩinĩ wa thĩ. Hihi we wona nyoka wĩkaga atĩa? Ona kana nĩ imwe ya nyamũ ya thĩ ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo kana kũmenwo makĩria thĩ yothe. Kũringana na ataaramu na athomi megiĩ maũndũ ma nyoka, ũndũ ũyũ ũcũngagĩrĩrio nĩ mawĩtĩkio ma kĩndini kĩndũire gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. We were told when we were grandchildren, usikaribie nyoka kwa sababu itakuuma. Because of this, people tend to have negative perceptions about these snakes, and this might not be actually right. Nyoka nĩ nyamũ iria ikoragwo mene mũno, tondũ ũngĩigua rĩtwa nyoka wambaga ũgathithimũko, waigua nyoka kana ĩngĩtuĩka ĩ handũ no wage kũhĩtũkĩra handũ ta hau, kana ũngĩigua nyoka ũmĩone ũguo wĩciragia ũrĩa ũngĩoya mũtĩ ũmĩũrage ĩkweherere. Na rĩrĩ bũrũri ũtanyĩtwo gũkũngũĩra mũthĩ wa nyoka, rũciũ tũgacemania na Margaret Njeri ũrĩa wĩra wake nĩ kũramata, kũgitĩra na gũthomithia maũndũ megiĩ nyoka. Snake Park nĩ section ĩrĩa igĩtwo nyamũ iria cirĩ muoyo. Kwĩna nyoka, kwĩna mamba, kwĩna lizards, kũrĩ nguru, na nĩ kwĩna thamaki na indo ingĩ nyingĩ. Thĩinĩ wa mĩaka 16 rũhonge-inĩ rwa museum, Njeri mũciaro wa Kĩrĩnyaga akoretwo agĩkuruhana na nyoka na nyamũ ingĩ cia thĩ, ũndũ ũrĩa oigĩte ũtigĩte bamĩrĩ, arata na ciũria na kĩmako kĩnene. Nĩ njĩraga andũ wĩra kũrĩa ndutaga wĩra na ngama encourage moke macere nĩgetha mone wĩra ũrĩa ndutaga kana kĩrĩa tũkorwo tũgĩpromote, na aingĩ mangĩigua kũrĩa ndutaga wĩra kũrĩ mamakaga makarigwo atĩa mũrakarania atĩa na nyamũ cia thĩ. Ndanona nyoka ona yanaingĩra nyũmba, na ndamenyaga ti nyoka ya thumu, nĩ yaikarire nyũmba tũngĩkoma na ngĩũkĩra ĩrĩ okuo na gĩcoke kĩeherio, no ti kũraga. Na nĩ wĩra ũyũ Njeri akahithũria nĩ ahetwo rĩtwa rĩerũ. Ndũmaugaga ũrĩa nĩ Njeri wa nyoka, angĩũkaigua mũndũ nĩ agĩwĩta kinya wa nyoka we no ndionaga ũndũ mũnene. Ona njĩra mũndũ akone namba ndĩrakũhe no save Njeri wa nyoka. No na ciĩtigĩrĩtwo Njeri wa nyoka nĩ hotorete gũthomithia mũingĩ moguni macio. Na nĩkĩo Ngai aciũmbire, tondũ nĩ iteithagĩrĩria arĩmi especially kũiga nyamũ ta mbĩa kana nyamũ iria ithũkagia irio,
iga control ni igucagiriria agendi thiini wa urigitani ni playaga part nene tondu ungirumo ni nyoka ri dawa ya nyoka ithondeketwo na thumu wa nyoka. Ona ikuruhanitio na mehia na maroho ma nduma-ini, Njeri atariirie nyoka ni huthikaga mitharabaini ya mathibitari mbunge gatagati ga sekta ingi na ni ikuruhanagio na utonga na uturo muraihu. Ni symbol ya healing na promotion. Ni uguo mino thukagia wa maria maturigicĩirie, Njeri ni acakaite imwe ciacio cire hatĩka-inĩ ya kuhuka. Mount Kenya bush viper yonekaga o Mount Kenya mwena wa Chuka, gutiri handu hangi ungimiona, na nyoka ĩyo nĩ iri ugwati-inĩ wa kuhuka tondu hari andu mekaga biashara nawe gatũmwo bũrũri wa nja, na nyoka ĩyo ya kumenyererwo ni guthira na turiganĩrwo twari na nyoka ta ĩyo. Thĩ ng'ima kũrĩ na nyoka mĩthemba 3,500 gũkũ bũrũri-inĩ cikĩrũgamĩra nyoka 140 kũrĩa 29 cikoragwo na thumu. Rĩu ũtongoria wa museum ũkĩiyũkia wĩigĩrĩrĩki wa gũthomithia mbeũ njĩthĩ na arutwo bata wa gũcihĩmbĩria. Ti nyoka yothe ĩrĩ thumu, na ningĩ nyoka rĩ itiũmbĩtwo ya kũrũma andũ kana they are not hunters of men. Itiũmbĩtwo cia gũteng'eria andũ imorage kana imekĩre thumu. No nyoka rĩrĩa ũrenda kũmiũraga kana rĩrĩa ũmĩkinyĩtie mũico, onayo nĩ kwĩgitĩra, nĩ igitagĩra na gũkũrũma. Na nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo gĩkĩ, ndereti ĩgiĩ kana nyoka nĩ cia kĩguni kana aca nĩ hanĩkire, kũrĩa mũrutwo Melissa Gĩcina kuma thukuru wa secondary wa Lavena Kasarani ahotanire. Most people these days are not ophidiophobic, thus are more open to touching snakes and also having snakes as adornments, as pets, and also as a form of inspiration. For example, in fashion design, people actually use snake prints in order to make clothes, for example in Gucci, in Prada, and also in Louis Vuitton. Mamwe ma magegania ma nyoka ũĩ no toĩ nĩ atĩ ndĩrĩ magũrũ, ndĩrĩ imone, ĩkoragwo na ihũri rĩmwe, ĩhũthagĩra rugarĩ wa riũa na ĩcokaga wĩthĩ nĩ kwĩyũnũra ngothi. Nĩ eragwo wona nyoka ũnyite guoko, no njĩra kwĩrwo ũnyite guoko nĩgetha ũrũgame o hau, ndũgecirie ũrĩa ũkoya mũtĩ ũgũthe nyoka nĩgetha nyoka ĩyo nayo ĩthiĩre. Nĩ nyamũ ta iria ingĩ cia gĩthaka na aramati acio moigĩte gwĩ bata gũcihe kanya ga gũtũũra. Ngĩribotera Kameme TV kuma museum gũkũ Nairobi, njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Korwo nĩ matukũ marĩa ma tene, Gĩtaũ wa Wanjikũ ndangĩetĩkĩrio inũke gwake atambĩte gũthahũrwo, no tondũ andũ nĩ mohĩgire makĩmenya ona ici no nyamũ ta iria ingĩ ekũinũka atarĩ na mũndũ ũngĩmũria. Hihi we ũngĩcemania na nyoka wĩkaga atĩa? Twambe tũikĩrie, tũracokereria tũingĩre iharo-inĩ tũmenye maũndũ mahana atĩa. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni tupike. Wĩra ũyũ wa maĩ ndũkoragwo wĩ mũhũthũ. Rĩmwe delivery cikoragwo ciĩ nyingĩ, itũmaga rĩmwe nginya ngue maĩ thabarĩ ndaya. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ngoro yakwa ĩcoke na thĩ mũno, nginya ngaigua rĩngĩ ta itagũtigana na wĩra ũyũ. No kuma hĩndĩ ĩrĩa ndĩhotanĩire tukutuku ĩno na tatua tatu rĩ, mũtũrĩre wakwa ũkoretwo ũcenjetie, delivery cikaingĩha na ngahota gũkinya on time harĩa customer rĩ. Na customer na rĩmwe nĩ makiraga mũndũ akanyongerera kanyamũ igũrũ wa mbeca iria ndĩmũrĩhĩtie. Ucirarie hiyo mbao
beba na tatu. Paybill number 150-150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. This message has been approved by the BCLB. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimu na thimu yoti yaku tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoi ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga kumutwarira ihwa kumuhe chocolate o mundu ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ tiga guthaka na mũndũ mwarĩ ndugu nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tukurehagira ageni mwaki magutara. It's all about communication. Kwiyaria kwiiturura ukahutha ngoro yaku nawe ugatigwo ukibanga. Maundu maya no igubangwo ambĩrĩria harĩa uri na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good we wibange. Na mwirori mwendega kunyita ũgeni mwena ũyũ ũngĩ tũingĩre iharo-inĩ na kuo tumenye ciana cia atumia ciatinda atĩa. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ timu ya mũbira ya bũrũri ya mũbira wa gonya ya athaki matakĩrĩtie mĩaka 20 nĩyo Chipus nĩ yambĩrĩirie ngucanio cia World Under 20 Trophy na njĩra njũru thutha wa kũrumio nĩ bũrũri wa Samoa na point 34-25 mbĩtĩka-inĩ ya gĩkundi kĩa B ĩrĩa ĩthakirwo ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium. Na Chipus arĩa megwĩthagĩte gwĩka wega mekorire haceke thutha wa Samoa kumĩra na kũmonia mayũ mao ũndũ ũrĩa matigĩte marĩ gacũmbĩrĩ-inĩ ga gĩkundi gĩkĩ. Ngucanio ĩngĩ yahotania gĩkombe kĩa Baths Zimbabwe nĩ mahotirwo nĩ timu ya Scotland na point 64-33 thĩinĩ wa nditimũrano ya gĩkundi kĩa A. One challenge runs straight into another, just shy of the 5-meter line. Wainaina brings Kenya forward once again. The ball, the back's bending backwards as the Kenyan support arrives. Just too much in the end. Nditimũrano ya gũtungata thĩinĩ wa ligi nene ya mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ kĩmera gĩũkĩte no ĩrathiĩ na mbere kwĩhĩrĩria thutha wa Migori Youth na Wazito FC kuma kabatia kĩbũgũ gwa kĩbũgũ thĩinĩ wa raundi ya mbere ya ngucanio ĩno ĩrĩa ĩthakirwo ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Muhoroni. Thengia wa kũgĩa na mĩeke ĩtiganĩte mbĩtĩka ĩno gũtirĩ timu ĩhotire kũbunga mbaũ na ũguo megũtanya gwĩka wega thĩinĩ wa ngucanio ya gũcokeranwo ĩrĩa ĩgatabanio weekend yũkĩte kĩharo-inĩ kĩa Muhoroni Stadium. Wazito marĩkirie marĩ namba 16 ligi-inĩ ya FKF Premier League kĩmera kĩhĩtũku gũkũ nao Migori Youth makĩrĩkia marĩ namba 3 na rĩu maretha nũ gatagatĩ kao kũingĩra thĩinĩ wa ligi nene. Nitapanga timu yangu vizuri, nikienda huko at least nipate hata bao moja ama nipate draw ama win tu ama itanisaidia sana. But leo naye nasema Simba vijana wamejaribu, imekata tu. Win. Hakuna nyingine. Tafuta ushindi. Liwe liwalo ushindi. It's a good fight for both teams. Tulikuja kuja 3 points lakini bahati mbaya Mungu ametupatia point hiyo points. So tunashukuru kwa hiyo matokeo tumepata. Hakuna mtapata injury, tumetoka salama. So we have that day to fight. So hakuna shida. Kidogo kiwanja ilikuwa ngumu kwao. Kidogo ilikuwa tough, ilikuwa hard. So kucheza ball ilikuwa ngumu. So unapata wakati wote ukijaribu control manguka kidogo bumpy. So wakikuja huko nafikiri itakuwa game nzuri sana. Itakuwa enjoy, kila mtu enjoy.
na mwirori mwende hau no tugwikirira gaturumo mutamburuko wa mohoro muthenya wa umuthi ngatho cia mwanya ni undu wa gucagura Kameme TV muthigi wa ruriri ndeka itari kuraya mundu gwitwo Wanjiru wa waya na DJ Karizi mekorwo makiingira na DJ ni akorwo hitukira ndamuria haririirie kianjira vuja mifupa kama meno bado iko agikorwo we namo hinya ihindi he hindi gugakuvagio koria no wija koguo thogathogia ite we utari na ha guthunguthira itagwo Njoroge wa Kimani tumana wa gaki wa Muthoni mwena uria ungi ta mwathiriri wa njira ciiko. Kameme TV muthegi wa ruriri. Kiririkano kia mutigaire Dr. Augustine Muchai Muchori kuri tariki 14 mweri wa Julai mwaka wa 2021 family itu ni yaihũrirwo ni kieha na